Tukina Njeri wa Muigai guku studio. Ithe tiguo. Hi, how are you, mama? Hi. Kuhana atia? Nĩ thayũ mũno. Araguciria microphone yo mikuhiririe wega. Sasa mama. Niko fa And salama. you're very, very beautiful. Thank you, I You thank look God. amazing. You can ne ko muzumu ko muzumu. Kana urugame hanini tukuone. Eh, Jerry. Ĩtagwo ndemure. Mũruga Demure. Demure. Ndemure. ndemure. Demure. Very demu. Ah. Jerry, you look beautiful. Thank you, I thank God. Ngũcia nĩ Ngai na riri Nĩ wake Ngai ma. na thayũ. Twaugire peace is Paramount. bas. Ehe. So mũndũ agĩa thayũ ahanaga tawe. Ahanaga ũguo. Ũthiũ ũkarura. I know. Ũgakora nĩ ũraririkana kwĩhaka ka makeup, Ĩni. ka lipstick nĩ ũrehaka, nĩ ũrahutia na ga Nĩkũmũnjũkĩrĩra. powder. Gakuo nĩ ũracaria no gakahũra bathi, gacuĩrĩ ũgathiĩ kwa Caesars mapesa. Yeah, of course, of course. Yes. Yes. Na ndimenyaga nĩkĩ. Eh. Ndimenyaga nĩkĩ. Ũrathiĩ kwa Caesars mapesa nĩ mahananaga. Ndimenyaga nĩkĩ mũndũ aikara wega rĩ. Eh. Ndohaga njuĩrĩ. Aha. Wethamenya ona atumia arĩa me mbeca rĩ. Ndarora. Mabũrũri-inĩ. Ona atongoria tu. Ĩĩ. Karĩ ki. No ithuĩ agiekire. O wiki. Kagokombe. O wiki. Na gwĩthũa. Na gwĩthũa. Mũtaringaringaga. Kĩ? Mũndũ kara Na kwĩna mahiũ, gatarakĩingĩra. kana kwĩna indo kũu. Nĩ kara gataingĩraga thĩinĩ. Ah, Ũgakora niĩ ndĩciragia nĩũraringaringa. kwĩna ciũmbe cia Ngai ciĩ kũu. Karibu sana. Iracera Cia Ngai. cera. Karibu sana Jerry witũ. Thank you Mũthikĩria so witũ much. nĩ wetereire mũno mũno ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Wednesday rĩ. Tũroraga mũno mũno maũndũ ma atumia. Yeah. Atumia nĩ aingĩ mũno bũrũri-inĩ. Hena o rĩngĩ mũndũ we mũico wake, hena o mendaga kwambĩrĩria biacara, hena ake ũtaramenya rũciũ rwakwa rwĩkũ, he mũndũ wahikĩte nĩaumire kĩhiko-inĩ, hena ciana inya, ndoya kwambĩrĩria atĩa. Acio nĩ ũrĩa twambĩrĩria kwarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Ona hena ũngĩ watiga mũhiku na ti mũhiku. Arĩ hau ũguo. Eho. Ĩyo nĩyo namba ĩrĩa nene twĩ nayo. Ĩhana atĩa? Mũhiku no ti mũhiku. Aha. Eh, Ndamenyaga. married but single. Aha. Yeah. Aya. No maikaraga na mũthuri eh? Ĩĩ. Nyũmba. Eh. Nĩ mũracĩrie? Ĩ buru. Oh. Ĩ ona ciana ciĩho. Aha. No no mwĩrĩ tu. Ngoro nĩ yahikũkire. Acio nĩ aingĩ. Acio nĩ aingĩ. Nĩ arĩa nĩyo namba ĩrĩa nene twĩ nayo. So mũikaraga nyũmba na mũthuri waku, nĩ ũramũrugĩra, Ĩĩ. nĩ ũramũhũrĩria nguo ciake, ũkamũharĩria, no wendo. Ona ithuĩ twĩgũkũnja no tũrona nĩ sawa. Ĩ Ehe. mũno. No nothing. Hau tũkinyaga atĩa? Ah, rĩu hau rĩ nĩ tũgũka. Oh. Ĩĩ nĩ tũgũka hau. Ĩĩ tondũ maũndũ makĩrĩ maingĩ. Na njugaga mũtumia nĩwe kĩambĩrĩria kĩa maũndũ marĩa maingĩ mũno. Tondũ twambĩrĩria rĩ, Ĩĩ. ndũkĩambe ũthikĩrĩrie mina ũgeithie mũthikĩrĩria wa Inooro. Ĩĩ tũtanambia ndereti. Yes. Nĩ ndakũgeithia mũno mũthikĩrĩria wa Inooro FM. Niĩ njĩtagwo Njeri wa Muigai na ngakũnyita ũgeni mũno thĩinĩ wa ndereti itũ kana tabarĩra ĩno itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, na ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũhe kanya gaka ga gũka kwaranĩria na andũ arĩa manyendete na arĩa mathikagĩrĩria ũrĩa njugaga. Thank you. Ĩĩ. Karibu sana. Asante. Na nĩtwatĩĩka mũno. Rĩu nĩtwarie na atumia. Ĩĩ. Reke nyambĩrĩrie kuga Njeri wa Muigai nĩ mũtumia. Aha. Na ndĩ nyina wa ciana inya. Aha. Nĩ ndĩtĩagĩra ũndũ ũcio mũno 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 nĩ tondũ mũtumia ena twana nĩ aiguaga arĩ wega. Wĩna mĩaka igana Njeri? Mĩaka yakwa nditindaga ngĩhitha tondũ ona nĩ nyonaga time nĩ nyendaga kuongongerera. Aha. He mũrata wakwa wĩtagwo Grace Destiny ndĩmwĩraga ndĩongagĩrĩra mĩaka ĩrĩ. Rĩu njĩraga andũ nĩna mĩaka 45 but I'm turning 43 this, Wow. this year June. And you look so young. Thank you. I Nobody thank God. gũtirĩ mũndũ ũngĩciara mĩaka 43 Njeri. Mwana waku Thank you. mũkũrũ aigana atĩa? Eh, mũtumia ũyũ kũigana ndaragĩkinyia mĩaka 22. Hey, so thiri nĩ ĩmwe gwĩbanga tene. Gwĩbanga tene. Aha. Ĩni nĩgetha rĩu warĩkania na maũndũ mau ũgacoka ũgoka. Ũgatuĩka Rĩu kairĩtu. tũtwaranĩte Mũgetagwo ũguo rĩ. sisters na mwana. Of course. Mwenake mũndũ akiuga ũyũ nĩwe nyina. Gũtimenyekaga nĩ ũrĩkũ. Mwana tarĩ ma sisters. Ĩĩ. Congratulations. Ĩĩ. Ĩni. Agĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Na niĩ Njeri ndũagĩrĩra thayũ. Na nyambĩrĩrie kuga thayũ nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Na thayũ nĩ kĩndũ kĩ goro. Na thayũ wendaga gũthingatwo ti gwethwo. Ũngĩetha thayũ Nĩ ũkũwona, no ũngĩaga kũũthingata nĩ ũgũthiĩ. Na gũthingata nĩ gũkoragwo kwĩ wĩra ũrĩa mũritũ mũno. Gũthingata thayũ. Gũthingata thayũ, tondũ ũngĩremwo nĩ gũthingata thayũ, nĩ kwĩ maũndũ maingĩ mũno wa karĩndĩ witũ maninaga thayũ. Maingĩ nĩmo maingĩ gũkĩra marĩa marehage. Koguo gũthingata ĩkoragwo ĩhana ĩ mbara. Gũthingata nĩ kũramata. Ĩ, kũramata, gũtigĩrĩra ona maũndũ mau moka, maũndũ marĩa maninagĩra mũndũ thayũ nĩ maingĩ mũno. Kũgeria kũhũrana namo nĩgetha matigakinyĩre thayũ waku nĩkĩo kĩbarũa kĩrĩa gĩkoragwo gĩ kĩritũ mũno, tondũ o mũthenya o mũthenya gwakĩa mũndũ nĩ acemanagia na ũndũ ũngĩmũninĩra thayũ. Ũguo niĩ ngoragwo mbara-inĩ ya kũrũĩrĩra thayũ. Niĩ ndĩ niĩ niĩ ndĩ Njeri, ngacoka ngateithia mũndũ ũngĩenda kũmenya thayũ ũrũagĩrĩrwo atĩa. Aha. No ũcio nĩwe twĩ nake thaa ici. Ũcio rĩu nĩwe twĩ nake thaa Acio ici. nĩo atumia arĩa twĩ nao mĩtambo-inĩ thaa ici. Mũndũ ũtarĩ na thayũ, mũndũ matararia na mũthuri wake, ciana ciake anga nĩ ciĩkire atĩa, mũtumia ũcio nĩwe twĩ nake Mũtumia ũcio mĩtambo-inĩ. nĩwe twĩ nake gũkũ, twĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ atumia especially nĩ andũ mahiũhaga kwaga thayũ na ihenya mũno, tondũ tũkoragwo tũmbĩtwo tũrĩ emotional beings. Ũguo nĩ ũndũ wa emotions, kũhiũha, gũkurugania, nĩ ũkoraga thayũ wa mũtumia nĩ ũraga na ihenya mũno, na nĩ ũteagwo nĩ tũmaũndũ tũnini. Wa mbere nĩ tondũ wa kwaga ũmenyo na kũrigwo ũgwĩka atĩa nĩ tondũ wa kĩũndũ kĩu gĩa gũkora. Na mũtumia hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa emotions kwambata, angĩagaga thayũ nĩ areactaga. Reaction nayo yake ĩkarehe maumĩrĩra ningĩ mangĩ matauma mega. No ũngĩrora reaction nyingĩ cia mũtumia ikoragwo ciumĩte handũ, no maita maingĩ andũ maroraga reactions. Nĩ triggered. Ĩ, nĩ triggered. Maita maingĩ andũ maroraga reactions. Au mũndũ arareact ũũ nĩkĩ? Nĩkĩ kĩratũma eke ũũ? Mũtumia ũyũ atuĩkire mũrebi nĩkĩ? Mũtumia ũyũ erekereirie nĩkĩ? Inyuĩ mũrona o kwĩrekereria, no ndũĩ thĩna Gĩtũmi. ũcio waumire ha, kĩhumo kĩa ũndũ ũcio rĩ wĩha. Koguo rĩ, niĩ nyendaga kwarĩrĩria kĩhumo, ndiendaga kwarĩrĩria reactions kana kĩrĩa kĩratũma mũtumia ũcio eke ũguo areka, tondũ tũngĩtua cira na ciĩko na maũndũ marĩa mũndũ areka nĩ tũkũhiũha kũmũtuĩra, no tũtinenda kũmenya nĩkĩ gĩtũmire, tondũ mũndũ ũcio ti mũgũrũki na mũndũ ũcio tiguo arĩ tene. He hĩndĩ njĩrĩga kwandĩka post ĩngĩ Facebook na gĩkĩgĩa na comments ciarĩ nyingĩ mũno, ngiuga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũtumia ũkĩraga kĩroko kĩmwe akanjia kũrema. Na gũtirĩ mũtumia ũkĩraga kĩroko kĩmwe ageciria nĩ akũgĩa na icera rĩũru, Kana akora gwake. Kana akora gwake, ona kana ageciria nĩ akũgĩa ndũgũ na hau nja. Ũngĩkona mũtumia wakinya gũtua matua mau, nĩ karũgendo ũkĩte. Na mũtumia ndatuaga itua rĩmwe kĩroko. Tugaga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũreka counseling, mũthuri nĩ ũkĩraga kĩroko kĩmwe, agathiĩ ahurũkĩte handũ, akona skirt yahĩtũka o ũguo, ndarĩ ũndũ agũbangĩte. Akona shape nĩ ĩrĩa ĩrĩa nyendaga. Nyendaga. Karangi nĩ karĩa akaiguaga nyendaga. Maitho magathiĩ tu makamũrũmĩrĩra makamũrũmĩrĩra, akatigĩrĩra nĩyo namba ĩyo. Na nĩ ũrĩ ũkora mũndũ ũcio nĩ marĩrigia handũ keherie the same same day. No mũtumia akinye handũ ha gwĩciria na gũtua itua rĩu, nĩ ndathiĩ nja, na ndathiĩ nja ngĩmenyaga ndĩna mũthuri, karũgendo kau ti ka mũthenya ũmwe. Gũtirĩ mũtumia atĩ tũcemanie nawe wĩ mwega, atĩ tũke tũrigie. Niĩ, Kamonde, mũtumia aca, nĩ hinya mũno. Nĩ gũtindĩkwo nĩ maũndũ, na ti ũndũ atua thaa icio, nĩ akoretwo akĩĩharĩria o kahora. Na kwĩharĩria gũkũ rĩ, ti kwĩharĩria gũthiĩ nja, na ti kwĩharĩria gũthiĩ kũnyua njohi, na ti kwĩharĩria kũgĩa na icera rĩu, nĩ kwĩharĩria gũthara ngoro, tondũ nĩ ĩturirwo mũno. Rĩu tũu tũkoragwo twĩ tũcĩra tũmwe twa gũrĩra ha. Kũrĩra nĩ rĩũrĩro. Gũrĩra ha. Nĩ thayũ aracaria. Unfortunately, wakarĩndĩ witũ, ũcio tiguo ũndũ ũrĩa ũrehage thayũ, na hau nĩho nyendaga kwarĩria mũtumia mũno. Kĩndũ kĩrĩa gũthiĩ nja, kũingĩra ciama ciĩho cia gũthiaga road trips, kuona aciari. Parental, atĩ nĩ parental. Parental. Na gũthondeka twama twa gũthiaga Twa road girls, trip cia girls trips, girls clubs, imwe nĩ nabu twĩho. Twĩho. Weekend ĩno mwĩ Samburu, Ĩyo nĩ ĩngĩ mwĩ twathi Masai Mara, Mombatha. twathi Mombatha twĩkĩrĩte uniform inyatha cihuanaine. Ĩyo ti cia thayũ. Aca. Hai. Aca. Thayũ ndumaga hau, unfortunately. Namba nene ya atumia maugaga ndathiĩ gwetha thayũ na tũmaũndũ tũu, no tũkoragwo tũrĩ tũmwe twa tũcĩra tũrĩa mũndũ eciragĩrĩria nĩ gakũmũhe thayũ. No ũngĩciria rĩ, Wa karĩndĩ rĩ, gũthiĩ road trip tikuo gwatũmĩte ũgĩe na thayũ rĩrĩa warĩ naguo. Ũguo nĩ kĩrĩa gĩatũma wĩcirie gũthiĩ road trip kana kũgĩa na affair na nja nĩkuo gũkũhe thayũ. Kũrĩra environment ĩno toxic ya mũciĩ rĩ. Exactly. Tikio ndagĩciria thiĩ ngacere kidogo. Nginye Tanzania, nginye Zanzibar na magirls makwa magaldem. Ene, magaldem. Ndũgace. Nĩ amoĩ. Anga ũrĩ ũmwe wa. Ũyũ magaldem. I know. Unfortunately, ũndũ ũcio tiguo ũrehage thayũ, tondũ ũkoraga most of those women ona mathiĩ kĩrĩa wakuire nĩguo njugaga na ngoro ũkiuma gwaku ũgĩthiĩ road trip icio nĩkĩo ũgacoka wahingũra mũrango gwaku, kĩu nĩkĩo ũgakora. In fact no kore gwĩ kũru tondũ ũrĩa watigire rĩngĩ nĩaimbĩte. Exactly. Ona rĩngĩ nĩ ũkũheo rũtha. Nĩũĩ rĩu atumia nĩ matuĩkire exposed na magĩthoma, koguo ona nĩ ũkoraga mũthuri nĩ maiguithanĩria atĩrĩrĩ, ona mũthuri na nĩ ara mũthuri twĩna ngurubu twĩ nayo tũthiaga kũna na kũna, ona nĩ ararĩhĩrwo, no thĩinĩ wake nĩ aramenya nĩ kwehera areherera ruo rũrũ nigetha athiĩ mathina kũu marĩe mbũri manyue njohi makene maine marare tũũndũ tũu tuothe, agĩciria hihi agĩcoka kũhũndũka nĩ agĩkorwo na thayũ. No ũcokaga ũgakora hwaĩ-inĩ oro ũcio kana thutha wa weekend yo thikũ ithatũ kĩrĩa gĩa gũthĩnagia kĩrĩ oho, and they are my witnesses, kĩrĩa gĩa gũthĩnagia kĩrĩ oho. Koguo ũkũbindwo atĩrĩrĩ, ũtinde ũgĩcokera ũndũ ũcio tondũ nĩ ũgĩire na kakeno kamathaa kanini na gathikũ cigana ũna. Ũguo kĩrĩa ũgwĩka ũrĩtindaga ũgĩcokera ũndũ ũcio, ũrĩtindaga ũkĩũrĩrĩria na ũgakora hĩndĩ ĩrĩa mũtarathiĩ you are very lonely. So wathiĩ njohi-inĩ ũkũrĩra njohi-inĩ maita maingĩ. Ĩĩ, ũkũrĩra njohi-inĩ maita maingĩ tondũ at that moment he ka excitement ũkoragwo nako, he gakeno ũgĩaga nako thĩinĩ waku, ũkaigua hĩ nanga nĩ tũkenire nĩ tũthekire. Na reke ngwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩkoragwo na thĩna na atumia nĩ gũthiĩ gũcokanĩrĩria mathĩna. Ũkaigua kwanjĩrĩria gakwĩra we ũgoka na mwaki waku, mũrakompete mũracindana no gwake kwĩna thĩna rĩu kũu nĩ gũtũngania ngũ. We ũgoka na ciaku nyũmũ, ciakwa njigũ, ingĩ nyũmũ hanini, kũrĩa ũkire na makara, kũrĩa ũkire na mura, tũgacigĩrĩra haha tũgakĩrĩria mwaki. No wa mbere gũtirĩ ũndũ twathondeka, twaigĩrĩra mathĩna mau hau, twĩrana ĩhĩ wakwa arekire ũũ, ona wakwa rĩ, we tiga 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 tiga, ona waku nĩ mwega. No hatirĩ ũndũ ona ũmwe tũrasolve, tondũ tũbatiĩ gũgĩka atĩrĩrĩ, korwo nĩ tũrateithania, rehe thĩna waku wa karĩndĩ tũigĩrĩre haha metha-inĩ, ngakwĩra wakwa rĩ ndainũkĩte thikũ ithatũ, tũgwĩka atĩa nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Metha-inĩ nyingĩ cia atumia, itũngano-inĩ nyingĩ, hatirĩ solution ĩkoragwo ĩgĩka, nĩ kũigĩrĩra magathekerera ũndũ ũcio, makaũkenerera. Ũrĩa wĩna thĩna mũno agathekerera agatiga ũrimũ, ona wakwa ona niĩ rĩ, maũndũ mau tigana namo, nĩwona i rĩu tũtirĩ akenu, o mena the same, rĩu tũtirĩ akenu, heo kĩndũ mũndũ wakwa ngakunda tũgũthei tũgũthei Kaba njohi ngetia ma ice cube nĩ ũndũ wa the rocks. Ũyũ nĩ ũrimũ, ũyũ ti mwega. Arĩ tũgũkũingata handũ haha. Ndĩrakena baridi. Niĩ wĩra wakwa no kũragia wĩito wa ice cubes. Ũgakora kĩrĩa gĩgũkũrutĩte nyũmba na stress ciaku rĩ, nokĩo ũrĩcokerera kũrĩa mũciĩ tondũ ndũrĩ ũndũ wathondeka. Mũtinauga atĩrĩrĩ, mũthuri ũcio rĩ, onoke mũcerere, abatiĩ gũtiritwo atĩa? Ũbatiĩ gwĩka atĩa? Tondũ hĩndĩ ĩyo mwekĩra na mĩaki ĩyo, wacoka mũciĩ o ũrĩa wĩkaga noguo gwĩka, noguo gwĩka. O ũcio ũroka gacereirwo, kĩrĩa gĩkũheaga ruo no gĩkuongerereka. Ũguo rĩ, ũgakora ũrathiĩ ũrĩte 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 in the name of nĩ gwetha thayũ, nĩ gwetha thayũ. No ũngĩtuĩria mũno hatirĩ thayũ mũndũ akoragwo naguo. Naguo thayũ rĩ ũkoragwo atĩa? Na nĩguo nyendaga kwĩra atumia, njaragia na atumia mũno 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 tondũ njugaga mũtumia nĩwe gĩthima kĩa mũciĩ, na gĩthima kĩu kĩngĩgĩa kĩndũ kĩrũrũ kana kĩgĩe thumu, kĩndũ gĩothe kĩ mũciĩ ũcio nĩ gĩathũka. Mũthuri nĩ athũka makĩria, na nĩ ciathũka makĩria, tondũ we nĩwe gĩthima kĩrĩa manyuaga. Ũguo hĩndĩ ĩyo wĩna thumu ũcio ũgũthiĩ na mbere na kũũtheremia makĩria, tondũ ndũretha ndawa ĩrĩa ĩngĩnina thumu ũyũ thĩinĩ wa maĩ maya. Gĩka atumia nĩ maraigua? Nĩ njũĩ nĩ maraigua. Nĩ maiguaga Gĩkũyũ? Nĩ master Kũrĩ maugaga matiraigua Gĩkũyũ. Maraigua hau hau, atumia nĩ maraigua. Kũrĩ maugaga matiraigua Gĩkũyũ, na rĩngĩ manjĩraga atĩrĩ, twaria nao, "Ĩhĩ, we Jane, nĩ wendete kwarĩrĩria athuri mũno." No, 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 niĩ ti athuri njaragĩrĩria, njaragĩrĩria thayũ waku. Tondũ gũkũ thĩ rĩ, mũndũ okire woika. Eh, you came alone. Ya, na kana wĩ mũtumia kana wĩ mũthuri, wokire wĩ woika, no he handũ tũcuragia maica maitũ athuri-inĩ kana kĩhiko-inĩ. Reke njuge kĩhiko-inĩ, wacuria maica maku hau kĩhiko-inĩ, everything about you Nĩ mũthuri wakwa. Nĩ mũthuri waku. My Na husband ciana akuga ciaku. atĩa? Ciana. Ĩĩ, na ciana na kanitha kuga atĩa? Ah, gĩcagi gwitũ maigua My mom. Ĩĩ, mami rĩ ekũigua. Koguo wacuria maica maku hau, ũgakorwo hĩndĩ ĩyo ndũrĩ na mũtũrĩre. Eh, nĩ society we. It Nĩ is about society. others, not about you. Ĩĩ, na nĩkĩo handũ haha ũrathiĩ ũkehinyĩrĩria atĩrĩrĩ, ndĩthiaga out kũgĩa na affair na nja, nĩgetha ndathiĩ ndatinda ngĩkena rĩ, ndoka hwaĩ-inĩ rĩ, ngakorwo ndirĩ na stress. No ũkoraga hwaĩ-inĩ oro ũcio rĩ, ũrĩa mũrakaru bado, tondũ wa mbere ndũnamba kũhonia atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ atukĩrĩrwo, mũthuri ũyũ ombana na amenye, mũthuri ũyũ aga gũka thikũ 3, ndirĩturagwo. Ũguo ũrĩthiaga na kũu nja ũkanyua na ũgatwarwo out na mũgathiĩ road trip, But no tondũ ndũnahonia kwaga kũigua ruo mũthuri acererwo rĩ, no agũcererwo rĩngĩ, ningĩ ũkambĩrĩria. Nĩ akũmbana. No akũmbana, wathiĩ auti ciaku ũkaigua ningĩ nĩ araciarire. Macemanagie kũmwe. Karua gakongerereka. Kongerereka, ũkira ũkaigua hĩ, ona Gacemania- nĩ aratwarĩtwo kwa Gacemania- mathiko ma merĩga, tondũ nderigwo ndigathirĩ, Na riboti kumbe marĩ na ũyũ. Na riboti itagakũrehwo. Mani ũgathira, ũgacucĩka. Ũgathinĩka na ningĩ. Ũkanyua. Ĩkũrĩra. Ũkarĩra. Ndakwĩra, atumia acio wonaga makenete ũguo na kũu nja, piro ciao kono ciũrio. Mainũka hwainĩ, hatirĩ mũndũ ũtecokanagĩrĩria, tondũ ekwendaga akene na kũu na acoke akore mũthuri ũinũkire tene, no agacoka agakora karutini no karĩ kwanja hĩndĩ ĩyo akahũrĩrwo nĩ kazini yake ya gĩcagi. Akamwĩra. Akerwo na mũtumia ũcio rĩ, mũhiki ũcio mararĩ gũkũ nena ihu kwanja. Ena kana kahana Mwana karĩa tarĩ gaku. mũrwaru. No tondũ nathondeka harĩa kĩambĩrĩria gĩa atĩrĩrĩ, riboti ici ona cioka, nĩho ngũkwĩra gũthingata thayũ, riboti ici ona cioka, thayũ ũrĩa ndĩnaguo thĩinĩ wakwa ndũgũthirio nĩ maũndũ maya, nĩ mariboti maya ndĩraigua. Ah, ndanyita rĩu, I get you. Nĩ wanyita? Go safeguard Go safeguard. your peace. Yeah. Naguo ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũkoragwo wĩ mũritũ mũno, tondũ naguo mũndũ ũrĩa ũhotaga gwĩka ũguo nĩ mũndũ wĩyũĩ. Aha, so wĩta mũtumia no nginya No wĩmenye nginya wĩmenye atĩ ona kũngĩthiĩ atĩa kana gũthiĩ atĩa, thayũ waku no ũgũtigwo wĩ naguo. Na tiga thayũ mũtheri wa kare, we no Wĩta wa Karĩndĩ, who are you? Who are you? Wĩta wa Njirũ, wĩta nyina Kĩmani, Ĩ, who are you? nyina Kĩama, we nĩ we ũ? Wenu wenu tiga kĩhiko na maũndũ maya mangĩ mothe na ciana na kĩrĩ, wenu ĩ tondũ korwo ndũkĩrĩ mũhiku ndũngĩkĩrĩ o muoyo. Ĩ, ikĩrĩ Korwo oho. ndũrĩ na ciana ndũngĩrĩ o kuo. Koguo rĩ, we ũtũraga wĩyũ, na kũmenya kũu wĩyũ nĩkuo gũtũmaga ũgĩe na hinya wa gũ safeguard ngoro yaku, tondũ ngoro yaku nĩyo ĩkoragwo ĩkuanĩtie maũndũ maya na nĩyo yumagwo yagaga thayũ. Koguo rĩ, kĩndũ kĩa mbere gĩa kũmenya kĩa mũtumia nĩ kwĩmenya. Nĩ wĩyũ. Ũtanamba kũrũa mbara, ũtanamba gũthiĩ road trip, ũtanamba gũthiĩ kũgĩa na affair na hau nja. Kũrĩra kanitha, hena omoragĩra kanitha. Eh, makahana agũrũki. Ũkamũkora rũcinĩ tene thaa 4, thaa 7, kwaya practice, keca, Ũguo maũndũ make mothe. Akauga enda gũtungata Ngai. Nĩ harĩa aumĩrĩire, arenda gũtungata Ngai. Uga mũtumia wakwa ahonokire ĩ. Nĩ akũrĩrĩra ũguo rĩ, ũrenda gũtua Kĩanda-inĩ kĩa mũhunjia kidogo. Ũrenda kuga atĩrĩrĩ, there should be a time mũtumia abataire gũtigana, akauga rĩu ndirĩ nyina wa Njeri, aya ndirĩ mũthuri wa ng'ania, agaikara thĩ rĩu eika. Ũgakorwo rĩu ũguo mũtumia akoragwo marĩ aingĩ, hena nyina wa John na hena we Mũtumia. either e Njeri o ũcio, na hena we e mũthuri, e mũtumia wa mũndũ ũguo, nĩgetha we emenye abataire gũtigana na maya mangĩ, atigwo arime-inĩ e Njeri. Ũrabatara kũmenya atĩrĩrĩ, itanatuĩka nyina wa Cikũ rĩ, nĩ kwarĩ Njeri. Itanatuĩka mũtumia wa mũndũ rĩ, nĩ kwarĩ Njeri. Njeri athire kũ? Oh, kwĩmenya rĩu. Ĩ. Who are you? Njeri rĩ, athire kũ? Tondũ Njeri nĩ acokirie akĩongererwo marĩtwa maya mangĩ merĩ rĩ, akĩriganĩrwo nĩ ũyũ, agĩtonya maya-inĩ, na maya-inĩ mũtumia wa nyina wa Mrs. no nginya arũe mbara nene mũno tondũ etĩkĩtie ũcio nĩwe we. Nĩ wanyita ũkariganĩrwo atĩrĩrĩ gũkorwo wĩ nyina wa mũndũ kana mũtumia wa mũndũ ti kuo we. Does not define you. It's not you. Ti we. That is not you. Ũcio ti we. Atĩrĩrĩ wakarĩndĩ githĩ tũtirokĩra tũkaigua mariboti atĩ nĩ magĩire na mũtino mathirĩra bara mũtumia ũcio atigwo atarĩ mwana na mũthuri arabu atigwo enjeri rĩu tondũ arokĩra kĩroko kũrĩra nĩ mwana wake ũremi arokĩra kĩroko kũrĩra nĩ mũthuri hatimarĩ arabu muturire wake ukathira na nĩ ariganĩirwo nĩ ũrĩa na nĩkĩo ũrona atumia makĩharagana mũno na either makuĩrĩirwo kana either matiganĩte na kĩhiko tondũ kĩrĩa mũtumia oĩ nĩ kĩhiko koguo auma ona athiĩ ndamenyaga agwĩka atĩa ndarĩ ũndũ ũngĩ oĩ oĩ kũhika tu na gũtuĩka nyina wa na mũtumia wa nĩ ariganĩirwo ũguo nyina wa na mũtumia wa mamũthĩnia ameherera rĩ ndarĩ nake haha nja athiĩ ũguo ũkona mũtumia ũcio aharagana maita manene na maingĩ mũno gũkĩra ũrĩa araharaganĩte e mũciĩ. Ũkona mũndũ tarĩu nĩ ngora nĩ nyandĩkagĩrwo message nyingĩ mũno niĩ nĩ nguma nĩ ngũthiĩ ndikwenda ona nĩ ndĩraumire no rĩu ndiramenya ngwĩka atĩa. You see? Ndũramenya ũgwĩka atĩa nĩkĩ? Tondũ nĩ weriganĩirwo. Nĩ weriganĩirwo. You don't have you. Koguo rĩ kĩhumo na kĩambĩrĩria gĩa kũgĩa na thayũ ti kũhikũka ti gũtiga mũthuri ti kũthiĩ na kũgĩa na road trip icio ti road trip nĩ kwamba kwĩmenya we. Unfortunately generation ĩno itũ tũrĩ he handũ tũtateithirio mũno tũrĩa tũrateithia ciana citũ kwĩmenya. Aciari aitũ rĩu aciari aitũ nĩ tondũ tũtiarĩ exposed na mũciari ta rĩu niĩ ona he handũ tũraragia na andũ angĩ tũkorania atĩ aciari aitũ nĩ mamenyaga kana tuĩkaga homework. Aciari aitũ makĩrĩ hora kũrerwo kĩnjeci kĩrĩa moĩ no mbara mbara na matiendaga kũmenya atĩrĩrĩ tondũ mwana ũyũ nĩ aremire mwana ũyũ nĩ arĩ nĩkĩ ekire rĩu thaa ici rĩ ingĩona mũirĩtu wakwa ũcio ũraigua na mĩaka 22 nyone nĩ araregenyũka nĩ araregenyũka he hĩndĩ ngũrakara ta hĩndĩ tũrahĩtanĩtie mũno na ngaigua ndĩmũrakaru biũ o niĩ ningĩ ndĩreĩta kamũcemanio ũrorigwo ndĩraigua atĩrĩ mwana ũyũ rĩ what could be the problem tondũ ndarĩ ũũ rĩ nĩkĩ kĩu akoretwo akĩona ataroĩ nĩkĩ kĩu akoretwo meciria make makĩbindwo nĩkĩo tondũ nĩkĩ gĩkĩ kĩra develop thĩinĩ wake ĩ tondũ we ndwagĩciarĩte mwana mũremi ndwaciarĩte mwana mũgũrũki ndwaciarĩte mwana ũnyuaga bangi there must be something kĩgeni something new hena ũndũ na ũririkane kĩndũ kĩngĩ andũ mataririkanaga na matamenyaga nĩ tũkoragwo na kĩndũ twĩtaga childhood trauma childhood traumas na generation itũ maita maingĩ tũgiagwo nĩ childhood traumas nĩ aratũrĩa you know that he andũ mokaga wabici gwakwa mũndũ oka counseling na nĩarenda ndĩmwarĩrie akanjĩra ĩ mũthuri ũcio akahe karũgano ka mũthuri na mũciĩ kuma rĩrĩa ndahikire rĩ ndambirie ngwĩka ũũ atwarĩaga mũno ndagĩa mwana wa mbere wa kerĩ akĩanjia rĩu ningĩ nĩ arombanire wathikĩrĩria mũndũ ũcio rĩ she's so broken ndarĩ na kahinya ona karĩa ũngiuga atĩrĩ narĩ kanini e mũico ngera mũndũ atĩrĩrĩ tambe ũtige na nĩ twambe tũgũtiga kũhika ĩ before ũtanahika kwanyu kwarĩ atĩa warerirwo atĩa nĩ mwarĩ ndũgũ na baba wanyu nĩ mwarĩ baba mamu wanyu ahanaga atĩa tondũ reke ngwĩre mathĩna maingĩ na marĩa ũkoraga andũ menamo even men maũndũ marĩa maingĩ wonaga weaknesses cia andũ thaa ici ti cia thaa ici tũcokagia mũndũ hau especially kuma wĩ wa mwaka ũmwe nginya mĩaka 10 tondũ nĩho mũndũ emenyagĩra rĩ kwarĩ atĩa because hau nĩho meciria ma mwana manjagia kũ develop na magakũra magakinyanĩra reke ngũrie gwitũ kwarĩ mbara for example ũmenyete baba wanyu na mami wanyu makĩrũa ũndũ ũcio nĩ ũkũ affect kĩhiko gĩaku wakũ affect atĩa exactly nĩ ũgũkũ affect either positively kana negatively tondũ nĩ kũrĩ andũ matũraga makirĩrĩirie maũndũ nĩ tondũ wa mami gũkirĩrĩria oe hĩndĩ ĩrĩa hakiri ciake ciakũraga kana brain yake ĩgĩkũra nĩ ta ũrĩa rĩrĩ rĩu ũguo wĩigana rĩ hĩndĩ ĩrĩa warĩ kanini rĩ tũngĩtua kuga tũrutarute nyama imwe kana tweherie ihĩndĩ rĩmwe rĩa haha rĩ tũtingĩhota tondũ nĩ rĩakũranĩire na he maũndũ makũranĩire na mũndũ na ndũngĩhota kũmeheria for example ta rĩu rĩ He nyĩmbo moinaga tene na kũu kahũa-inĩ, na kũu ingĩ twandĩkaga mabuku-inĩ cia ndaci. Nĩ rwĩmbo rũu no rũine ũrĩkie. Yes. Na thaa ici ingĩkwĩra rwĩmbo rwa last year kana rwa mũndũ nginya wendete mũno, Ona ndiũĩ. ndũngĩrũina rũgima, no ũinirie ũkĩrũmagĩrĩra. Nĩkĩ? Nĩ tondũ brain yaku yakũrire na kaũndũ kau. Ũguo rĩ, unconsciously he maũndũ mũndũ ekaga Magatuĩka system yaku me thĩinĩ waku. Me thĩinĩ waku. Koguo rĩ, nĩgetha wanjie kwĩmenya, tũraria ũhoro wa kwĩmenya kwa mũtumia, nĩgetha wanjie kwĩmenya rĩ, tiga gwĩciria ti gũkĩra kĩroko kĩmwe wĩre na rĩu nĩ ngwĩmenya. Tajinau. Nona rĩu niĩ nĩ ngwĩmenya. Na nĩkĩo ũrona kwĩmenya gũkũ na gwetha thayũ rĩ, mũndũ aretha njĩra ingĩ citarĩ cio. Nĩwanyita? Tondũ ti cio, ti ũguo. Ndwĩmenyete ba ndũkĩra. Ti ũguo. Nĩ 3:00. Andũ kwenda atä to twaingä metha ya mohoro rä hena atumia aingä må no matå na hena må tumia å raigua nama nama hau hainoro hatinjiganä te. Taheana namba yaku nä guo tå gä cokereria, tå cokere thwa kä ndå mohoro ma 6:00, twarie ndagä ingä ta 10 å guo na atumia. In the meantime, he må ndå wä ngari-inä nä gå cuka aracuka, twambe twarie nake. Okay, namba ciakwa cia thimũ nĩ 0725 22 30 80, 0725 22 30 80. Ndårambiuga na ihenya. 0725 22 30 80. O ũguo tu. Yeah. Mũndũ ũngĩenda kwaria na Njeri ĩrĩ nginya ũraigua nginya maũndũ macio ũraigua ũkaigua nawe ndũremenya. Ĩĩ, na moke ndĩmateithie kwĩmenya, tũmenye harĩa tũgũcokera. Etagwo self awareness coach. I know. Ah, nä 6:00 må thikä ria ina ndagä 1 thä inä wa studio twä na Njeri wa Muigai. No tå kwamba kå ingä ra metha-inä itå ya mohoro ng'ang'a wa Njoroge haha, nä guo ambia tå menyithie å rä a bå rå ri å regariura. Good morning na good afternoon. Å nä må ciĩ wa Tugina Tana Inoro FM. Hena andå aingä må no me må tambo-inä, Njeri wa Muigai, na atumia mena maå ndå maingä må no, na tondå tå na mathaa må no tåkå nengera ndagä ta 15 å guo ithiäte må no, ithiäte rä u ikahä tå kia. Nĩ mwahinyĩrĩria. Ona nĩ ndĩrageithania. Rä u nä ithiäte Ngeithi biå. cika nĩ ngeithanĩtie. Ikĩhanda na bote rĩ, ũkorwo wĩ frame-inĩ. Ndũgũka mũtinandwara wega, no sawa. Kĩrĩa tũgwĩka nĩ rĩrĩ, tondũ ndĩrarealize mũthikĩrĩria witũ na mũno mũno mũtumia nyenda gũteithĩka, tũkũgayania sessions. Ta rĩu ũmũthĩ nĩtweka introduction. Wednesday tũgwĩte ũke rĩngĩ, Wednesday ũngĩ ũke rĩngĩ, nginya tũtigĩre mũtumia ũyũ ũratũthikĩrĩria nĩ emenya, nĩ agĩa kĩndũ gĩtagwo self awareness. Tũtũhe namba yaku tũnathiĩ na mbere. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0725 22 30 80. 80. Yeah. Hena mundu woria kiuria haha Njeri, arauga, "Help me please. Nimekuwa nikihang out na my friends for 3 years since ni partner my husband, and I've practiced all what you've been saying nikijificha." None atugire. Ĩĩ, no harĩa no harĩa. Tugire road trip. Thoko no ĩrĩa. Auga kunywa njohi. Wanyita? Aha. "Soon nilirudi home kwetu na nikamanage kupatana na my husband, nikamdanganya nilikuwa kwa kuzo. Unfortunately, I was afraid aliponionyesha video za zile vitu zote I was doing then. Sasa najiuliza nitahandle aje hii situation." Etagwo Karo. Na ndikũgweta rĩu rĩngĩ nĩguo rĩrĩ mũndũ mwĩrĩ Ĩĩ, ndagakĩmenye. ndakarizon nĩwe. Etagwo Karo. Karo, nĩwaigua umefollow kesi yake? Nĩwe athikĩrĩirie. In fact, atũmĩte message ta 5 nĩguo twahĩtũkwo nĩ ĩmwe. Tũkone wengĩ rĩu rĩ, ngwenda gũcokera njuge, mahĩtia marĩa Karo ekire no mau tũkoragĩrĩria ũhoro wamo, na ngwĩciria rĩu nĩ wa confirm ũrĩa ngũkwĩraga, nĩ tondũ ndũĩ njaragia ũhoro wa maũndũ marĩa ndaneka, tondũ niĩ nĩ ndanahĩtũkĩra maũndũ maingĩ, na maũndũ mau mothe ũraigua ngiuga rĩ, ndanamageria, but at the end of the day ũgakora ũrĩa ũgwĩciragia tiguo, nĩ tondũ nĩ ndarĩkirie kũmenya, thayũ wa mũndũ ndumaga na gũkũ nja, ũkoragwo thĩinĩ wa kĩrĩa twĩkaga nĩ gũthiĩ kũwetha na gũkũ nja maũndũ-inĩ mau mothe ndagweta. Noguo nĩguo Karo ekire, athire gwetha thayũ na Na kũu nja. No, agĩcoka agĩkora mũico mũico ndanaiganĩra ũrĩa kwendaga kũiganĩra. Na kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ age thayũ, wa karĩndĩ, ti tondũ wa ũrĩa mũthuri waku areka, na ti tondũ wa ũrĩa ciana ciaku irakũnyarira, ti tondũ wa wĩra waku ũrĩa mũthũku, nĩ tondũ we ndũrĩ naguo. Nĩwe. We mwene thĩinĩ waku. Na mahĩtia marĩa twĩkaga nĩ gũthiĩ gwetha kĩhonia kĩa ruo kũrĩ maũndũ marĩa matagũkocete. You understand? Wathiĩ gwetha kĩhonia Nja ya maũndũ marĩa marehete ruo rũu. Kĩrĩa gĩkũrehete ruo rũu tikĩo ũrathondeka. Wathiĩ gwetha kĩhonia na kũu nja, na gũtirĩ hĩndĩ gũkahoteka ũguo ona mũthenya ona ũmwe. Na nĩkĩo ũkoraga mostly atumia, tondũ namba nene ya atumia thaa ici tondũ tũkĩaragia nao na nĩ njũĩ, nĩ makoragwo na affairs na nja marĩ ahiku. Ũima. Marĩ ahiku. No ũkoraga atĩrĩrĩ, ona athiĩ na kũu bado he kĩndũ ataraigua. Kĩndũ kĩu ataraigua nĩ kĩrĩa atarĩ. Ndaraiganĩra. Gĩkeno kĩu aracaria. Ndarĩ nakĩo. Nĩkĩo ũkoraga ũthiaga ũgacemania na mũndũ, athiĩ na kũu agĩa na affair, magaikara. Akona ningĩ kaũndũ ga gũturia ngoro yake. Ningĩ agatuba ũrĩa aratubĩtio nĩ mũthuri. No wĩ nĩkĩ? Atuba tondũ ndauma na kĩndũ kĩu agwethaga nĩ agabatara gũkorwo nakĩo, athiĩ gũgĩetha handũ. Ũguo ndarĩ hĩndĩ arĩkĩona. Tiga we mwenyewe. Tiga we mwenyewe. Nĩ wanyita? Koguo rĩ, nĩgetha ũkorwo ndũnathiĩ gwetha. Niĩ nĩ njugaga road trips nĩ njega. Road trips. Nĩ njega biũ. Ona gũthiĩ out. Gũcemania na atumia acio nĩ kwega. Ona gũthiĩ ndunda. Ona ndunda no njega. Ũthiĩ mũgithi Mũgithi. Ũringithie igĩrĩ ithatũ. Ũringithie rwa Wanja Asali. Ĩni ndũgambe tu. Uge mbu kidogo. Ĩni ithatũ kana inya. Thiĩ Karura. Maũndũ mau mothe ndirauga nĩ moru wakwa. Yes. Ona ndirauga atĩ nĩ ũru. Andũ nĩ makene. Gĩa nacio. No ndũkae gũthondeka. Atĩ maũndũ mau nĩmo magũkũhe thayũ. It is very unfortunate. Tondũ kũu nĩkuo atumia mathiaga gwetha thayũ. So ũgĩaga gakeno ka ndagĩka ĩyo wĩ hau. Hau wĩ hau thaa icio. The moment you leave that place, reality o ĩrĩa yuma ho. Kĩrĩa gĩgũkũrwarĩtie ndũnahonia. No anyita nĩ ta kũhaka kĩronda maguta. Kana thamuni ũguo kamota rĩ twahĩngwo tene twathiaga nĩgetha tũtikahorwo tene watemagwo ũkahũrwo ũkagũthwo hau hateme. Ũhĩngagwo wĩ mwana. Nĩ twahakaga thabuni mũkũrũ ndakone he handũ. No rĩu no ũrĩeyuka. Maguta marĩa no marĩeyuka kĩronda kĩoneke. Ũguo nĩguo twĩkaga mũtũrĩre-inĩ. Ũhakagĩrĩra maguta ma road trip, ma gũthiĩ kũnyua gacohi, ma gũthiĩ gũtwarwo out na kũu. Ũkahakĩrĩra. No marĩeyuka. Kĩronda kĩrĩa gĩgacoka upya. Nĩ tondũ ndũnamba kũdeal na kĩronda. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo ũrenda gũthiĩ road trip icio, hĩndĩ ĩyo ũrenda gũthiĩ kũnyitana na atumia tondũ atumia rĩu nĩ magĩthire na nĩ wega nginya gũthiĩ parental icio. Ona cerai. No tigai gũcera mwĩna ironda. Tondũ nĩ ironda mũtũnganagia handũ. Ironda ta 15 tondũ wakurubuka ũgakorwo harĩ andũ 15, 15, 20. Na gũtirĩ ũkoragwo na mũthuri mwega. Gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na mũciĩ wĩ sawa. Ũguo gũtirĩ mũndũ ũngĩkwĩra nĩ kwega. Gĩtũmi kĩa gakurubu kau nĩ gũthiĩ gwetha gĩkeno na kũhonia ngoro. Kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa kĩnene. Macindanaga nĩ mũthuri wao master. No master wa kĩrĩa. Akwagana. Na no ũrahinyĩrĩrio mũno. No ũinũkaga thikũ nyingĩ na no matiũkaga na solution. Koguo rĩ ũgakora atĩrĩrĩ, kĩhumo kĩrĩa gĩgũtũmĩte ngurubu ĩyo ĩkorwo ho gĩtiteithagia tondũ mũtiuma ahonu gũthiria andũ arwaru. Ta rĩu Kenyatta ũngĩthiĩ ũkore wodi fulani ya wodi ng'ima nĩ andũ arwaru othe, nũ ũngĩteithia mũndũ? Hakuna gũtirĩ. No ũhonire we. Ũnyue ndawa ciaku ũthondekwo kahoro ũkindĩirie, ũcoke ũinũke. Hĩndĩ ĩyo no ũhote kuoya magũrũ maku ũririkana na Kenyatta harĩa ndakomete kwarĩ mũrwaru. Reke ngamũrore, reke ndĩmũtwarĩre tũmatunda tondũ wĩ mũhonu. Nĩ wambĩte kũhona we mwene. Koguo ũtangĩambĩrĩra kũhona. Na nĩ ngwenda kwĩra Karo nĩ tondũ kau nĩ gathabarĩ nako na no nyende kũmenya menya makĩria. Kwanza Karo ona thĩna wake nĩ atĩ nĩ acokete mũciĩ agakora mũthee na akamũhenia na mũthee na reality. Agacoka akamenya rĩu nĩ ngwenda kũmenya mũthee arauga atĩa na eharĩirie na atĩa gũthondeka mũciĩ ũcio because maũndũ especially nowadays maũndũ nĩ maingĩhire. So mũtakaro nĩ mũndũ wa kũhũra thimũ. Ĩĩ nĩ mũndũ wa kũhũra thimũ tondũ maũndũ mau tũtikĩarĩria haha. Tondũ nĩ ngwenda kũmenya atĩrĩrĩ ũhoro ũcio ũkinyĩte ha. Wamwĩra mũthuri we mwene rĩ arauga atĩa? Mũthuri ũrĩ rĩ arauga atĩa? Hata hiyo video yenyewe ikiulizwa inasema nini? Ona Tondu no ũkorwo ningĩ Karo etwara ningĩ kaburi-inĩ akoragwo. Wanyita nĩ ngwenda kũmenya rĩrĩ we video yorio ĩrauga atĩa. Mũthuri we orio rĩ arauga atĩa, nĩeharĩirie gũcokia mũciĩ tondũ reke ngwĩre kũra mĩaka 3 ti mĩnini. Ti mĩnini. Yes. Nĩ ahũrangĩte kĩrĩu. Mũthiũrũrũkangu na mũthuri ndanatigwo ho nake no mũthiũrũrũkangu. No mũthiũrũrũkangu rĩu nĩ macokanĩre mauge rĩu we nĩ wagĩthiĩ gathabarĩ gaku na ndathiĩ gakwa reke tũcoke haha tondũ nake mũthuri ũcio to mwega nĩ kũrĩa video yake hatarĩ. Of course. Nĩ ma. Nĩ video tũtarĩ nayo. Tũngĩhĩtania tũkorwo nayo no ũkona nĩ njũru kũrĩ ĩno. Nĩ ma, by the way. It is true. Yes. Andũ othe makorwo marĩ ũru na ehia. Ithuothe tũrĩ ehia. Nĩ kũrĩa rĩu mehia makwa mamenyeka mũkona ta ndĩ mwĩhia mũno. Mũno ko maku mangĩmenyeka we wakarĩ. Ona ti tha njiguagĩrwo nĩ Ngai. Niĩ njiguaga nĩtũkona video citũ twathiĩ ikenero. Nĩ cia gũtigana onacio. Ingĩ nĩ itigana. Rĩrĩ Njeri. Ona niĩ itakĩrĩ mwega. Ithiguo. Maũndũ itangĩenda mũndũ amenye. Nobody is perfect. Nĩwanyita. Koguo rĩ no nyende Karo nĩ tondũ ndaheana namba yakwa nĩtũkwaranĩria. Karo akũhũrĩre. Ahũrĩre nĩgetha tũmenye nĩ ngũmwĩrĩra wabici yakwa harĩa nĩgetha ũke twaranĩrie. Tũcoke harĩa ha mũtumia kwĩmenya. Tondũ nĩ wanjĩra ndĩna ndagĩka rĩu ndatigana. Ona by the way nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. No sawa tu. Lakini si utakuja Wednesday Njeri. Mathaa morio marauga atĩa. Nĩ marauga athiĩ. Tondũ kau nĩko kararĩ. Kokeoni. Mũmorio. Mathaa morio rĩ. Marauga atĩa. Ũhoro wa kara gaka nĩ nyamũ manjũrire kara korĩ. Karauga atĩa. Ũguo rĩ wakarĩ nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ twĩna maũndũ maingĩ mũno na nĩ ngwenda ũguo twarĩkanĩra nĩ ngũka Wednesday ingĩ cigana na ndĩkĩrĩ na kaũndũ karĩa ndĩragĩbangĩra atumia tondũ ndĩna gĩthomo ndĩnakĩo mweri wa gatano mweri gĩa atumia nĩ tondũ maũndũ maya ndĩraria rĩ ta rĩu thimũ ĩyo ndaheana rĩ ndingĩhota kwĩra o mũndũ o mũndũ o mũndũ nĩ ngũhũma tondũ nĩ njũĩ nĩ namba nĩ andũ aingĩ maratũthikĩrĩria na rĩngĩ nĩ ũkoraga nginya andũ arĩa ndĩrera moke wabici rĩngĩ matikũhota no rĩu nĩ ndĩrenda ndĩthondekete gĩthomo kĩ harĩa Blue Springs mweri 11 wa gatano ũguo nĩ tũgacemania hau na kĩrĩa tũgwĩka rĩ nĩ ngwĩtĩkĩra gũka Wednesday rĩngĩ nĩgetha haha twakinya tondũ icio ciuma ngeithi na introduction nĩgetha mũtumia rĩu ambe kwĩyũria atĩrĩrĩ who am I niĩ ndĩũ wakarĩndĩ no igũrũ rĩa maũndũ maya mothe na huhũkanio icio rĩ ndĩũ tondũ hĩndĩ ĩyo wamenya ũgĩaga na hinya na ũkamenya ũgaikarĩra gĩtĩ gĩaku ta rĩu niĩ nĩ njũĩ kĩrĩa strongholds ciakwa nĩwanyita na nĩ njũĩ maũndũ marĩa niĩ ingĩka na nĩ njũĩ maũndũ marĩa itangĩka ũguo rĩ ingĩkinya ndĩrapure party fulani hau nĩ ndĩramenya hau ona mũngĩũka mũrĩ 10,000 ndĩ sawa hau ndĩ sawa ndĩ fiti koguo na maũndũ mangĩũka magere andũ manjũragia atĩrĩ Jane nĩkĩ ũikaraga ta ũtamakaga I know who I am. I know who I am. Koguo rĩ ndingĩtinda ngĩng'eng'ana kĩu niĩ ndĩ nĩkĩo gĩtũmaga andũ magucĩrĩrio nĩ niĩ tondũ rĩ no uge atĩrĩrĩ Njeri rĩ mũciĩ wakwa wanakorwo na maũndũ maingĩ mũno aka nĩaumire na mũthuri anga ndaumire mũtumia no tũkũmũthikĩrĩria no na kũhana ũguo rĩ njethagwo nĩ ngiri na ngiri na ngiri cia atumia tondũ maũndũ maya kĩndũ kĩhuhũkanio gĩkĩ kĩu ndĩ niĩ nĩkĩo magĩraga nĩ gĩthima kĩrĩa ngũkwĩraga nĩ harĩ gĩthima itarekaga kĩgĩe thumu nĩ harĩ gĩthima itarekaga gĩthũke ona ingĩkorwo ngĩgerera mbara-inĩ ĩrĩkũ wa karĩndĩ niĩ tũngĩcemania nayo ũguo ndũngĩmenya tondũ nĩ ũkwendaga ngwĩre kiugo ndacoka ndoka kũrĩ we ngĩrĩraga rĩ ndoka kũrĩ we njũrĩtwo nĩ hinya ũgũcoka wĩke atĩa niĩ nani ndathira hinya makĩria for example njĩrĩga gũkorwo ndĩna you know I'm a human nĩ njĩrĩga gũkorwo na very tough day mũthenya ũngĩ na ngĩririkana baba witũ arĩ mũrata wakwa mũno nĩ tũkaria ũhoro ũcio Wednesday na ngwĩre gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga wone ngĩihũrio ũũ nĩ tondũ baba witũ arĩ mũrata wakwa mũno hau tũgũcoka harĩa tũkugaga harĩa ha friendship na aciari aku na aciari aku ũrĩa warerirwo nĩgetha ũmenye hinya ũyũ ũrutaga kũ hinya ũcio ũkoragwo umĩte na kũrĩa ti haha nĩkĩo ũkoraga huhũkanio ciroka no hena hinya ũngĩ ũrauma thĩinĩ waku utaramenya wake baba witũ arĩ mũrata wakwa mũno na nĩ njĩrĩga kũmũririkana ndĩcirĩtie maũndũ ngarigwo ngwĩka atĩa nĩapacire ĩĩ nĩahurũkire ngĩigua ndarigwo nĩ iringi rĩa kũmũmici korwo baba auma ho korwo auma haha it would have been easy gaka nake tondũ nĩandeithagia mũno na ngĩ break down na ngĩkĩra video Facebook he wakarĩ ndĩrahũrirwo thimũ nĩ andũ tondũ ĩkũneng'enerwo tondũ mara expect ũngĩrĩra atĩa we ũrarĩra tũgoka I know. Ithuĩ tũgwĩka atĩa? Rĩu we warĩra rĩ, we na nĩwe tũkĩra kĩroko gũcũthĩrĩria rĩ, ithuĩ tũgũcoka We nĩwe. You see now, ndĩraria ũhoro wa rĩrĩ, who I am, nĩ harĩ kĩndũ na nĩkĩo kĩu nyendaga atumia mamenye, tondũ o mũndũ thĩ ĩno nĩ ombirwo na purpose yake, na gũtirĩ mũndũ wokĩte kũrehe andũ arĩa angĩ. Ndũkĩte kũrehe mũthuri waku kana mũtumia waku, ndũkĩte kũrehe ciana ciaku. Ta rĩu mũirĩtu ũcio wakwa ti gũthiĩ arathiĩ, mwanake ũcio ũngĩ wakwa ti form 4 areka. Yes. Ĩ rĩu ndatigia ciana cigana nyũmba? Me hakuhĩ gũkweherera mũtigwo ũtigwo rĩu hau. Nĩ wona atumia arĩa maugaga njikarĩte haha nĩ ciana, reke ikũreithie, nĩ ũgatwĩra rĩu ũikarĩte kĩ? Nĩ ma, by the way. Ũkorio ndũkiumagara. Ĩ nĩ ciana ũragĩikara. Akĩrĩkia. Ĩ nĩ ciana. Ciagĩthiĩ. Niĩ tiga nĩ ciana Ingĩathire tene. ingĩathire tene. Ingĩathire. Na tondũ nĩ igũthiĩ rĩ, look for a purpose. Yes. Etha kĩrĩa ũtũragĩra. Na na ũndũ ũcio ndũngĩũmenya ũtemenyete. Ũtĩimenyete we mwene. Yes. Na kwĩmenya gũkũ rĩ, karũgendo gaka nĩko ngwenda tũke tũthiĩ Wednesday ĩno na ĩno ĩngĩ, nĩgetha tũmenye atĩrĩ, kwĩmenya gũkũ tũkwambia ha, tondũ mũndũ nĩ anjũragia ngwĩmenya atĩa, tondũ ngĩũkĩra kĩroko ũrĩa njugire uge rĩu nĩ ngwanjia kwĩmenya. You know yourself. Niĩ ndĩ Njeri, ĩtagwo Alafu. Njeri, ndĩ nyina wa ciana 4, Alafu. ndĩna mĩaka igana ũna, njiarĩirwo kũna kũu nĩkuo andũ meciragia nĩkuo kwĩmenya. No nĩ kwĩmenya wokĩte gũkũ thĩ gwĩkaga atĩa. Ithuĩ kwanza tũragio tũkauga, "My name is Wakarindi, I am a mother, I am a wife." I know, ũkeĩra nĩ warĩkia. Yes. Maũndũ mau mothe mangĩehera ũngĩtigwo wĩke maũndũ ma mbara icio ciothe, huhũkanio icio ciothe, na nĩkĩo wonaga, I thank God for the grace, nĩ tondũ niĩ huhũkanio citinyenyenyagia, nĩ tondũ he kĩndũ gĩkoragwo gĩ thĩinĩ wakwa kĩingĩ mũno gũkĩra maũndũ maya mangĩ mothe marigicĩirie, you understand? Na nĩkĩo ũgũcemania na niĩ ira nĩ niĩ ndĩranĩkĩtwo kũrĩa ta mbaũ, kũrĩa mbaũ igũrũ nyũmbĩre ho. Anga rũciũ nĩ niĩ ndĩreragwo atĩa, last week nĩ niĩ ndĩratrendaga, no twacemania nawe ũkarigwo atĩrĩrĩ, Ũyũ no Njeri, mwene kaĩ ndeto Njeri. ici rĩ, no ũyũ rĩ. No ũyũ. Ai. Njeri orio rĩ. Ĩ, Njeri ũrio werĩ. Aha, ndeto cio ciũri. Ndiraregana na Njeri Ndirarĩ, kuona. ndeto ciũrio rĩ, nĩ ndauga atĩrĩ, aca, Njeri ũyũ rĩ, no ũyũ rĩ. They're two different people. Two different people. Tondũ ndũrareka maũndũ macio mana kũu nja moke Matingĩona mathũkie. handũ, matingĩona handũ. Na nĩkĩo ndĩrenda kwĩra mũtumia atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mothe makũrakaragia nĩ karĩ kwĩyũmba ũngĩũmba thĩinĩ waku magage gũkũrakaria, ũmeroragĩre ũrĩ o hau. Na he kĩndũ kĩngĩ ngwenda ndĩkie nakĩo, tondũ ndĩrona maitho marĩa ũrandora namo nĩ makũnyingata. Kĩndũ kĩngĩ ngwenda ndĩkie nakĩo, kĩndũ twĩtaga nĩ sawa. It's okay. It's okay, it's okay, nĩ sawa tu, nĩ sawa. Sawa ĩyo ĩtwarĩte atumia kaburi. It's okay. It's okay. Wahĩtĩria. Nĩ sawa. It's okay. No nĩ ũramenya ti sawa. Wanuma. It's No okay. wega. Wanjinũra. No wega. No ruo rũrĩa wĩ naruo nĩ sawa, ndathiĩ out ithe ndararegire okay. gũka, nĩ sawa. Nĩ Nĩ ngwĩrĩhĩria. sawa. Nĩ wona sawa ĩyo ĩhete atumia depression, Oi. ulcers, cukari na cumbĩ na macani na indo ciothe iria cikoragwo kuo. Gũtirĩ kĩndũ matarĩ nakĩo tondũ wa gũka kuonania gothiũ kega. It's That okay. everything is alright. Ĩĩ, kuonania ka bold face kau rĩu. Tuko I'm okay, sawa. you know, I'm okay. My I'm perfect- okay yo. With a perfect Like, husband, I a perfect know. marriage, a perfect business. Ona kana rĩngĩ nĩ arauga gwake ti kwega, no nĩ No sawa. we mwenye. No nĩ sawa. Eh, nĩ sawa nĩguo akoragwo, no nĩ sawa, nĩ sawa ĩyo nĩ ngwenda tũke tũmerĩrĩrie haha, tondũ nĩ yũragĩte atumia aingĩ mũno. Na nĩkĩo ũrona mũtumia arauga nĩ sawa, nĩ sawa, nĩ sawa, mũgathiĩ out, mũgeka atĩa, mũgathiĩ kanitha, nĩwe ciarĩndĩ wa Ĩĩ, ngiri akĩhũraga agathiĩ ndarama. akoraga ciana ciothe, Mũrigagwo tondũ aruti sawa ĩno tiyo. Orio ni nini shida, arakiuga ge sawa, arakioneka ge nĩguo sawa. tũrathekete. Ĩĩ, nĩkĩ areki mũtumia ũcio, nĩkĩ kĩramũnyita? Alikuwa anaonekana Ĩĩ, sawa. arakĩrĩ sawa. Wo ti sawa. Oh. Sawa ĩyo ĩkoragwo mĩromo-inĩ ya Kanua-inĩ, atumia, no But ngoro-inĩ deep down. ciao They are bleeding. they are bleeding. Na nĩ ngwenda karũgendo kau tũthiĩ kahora kahora kahora, Yes. nĩgetha tũteithie mũtumia ũyũ, tondũ mũtumia angĩgĩa thayũ, mũtumia angĩgĩa na gĩkeno, mũciĩ nĩ wagĩra, Hau nĩho ciana tũrambĩrĩria. nĩ ciagĩra, Nĩ twarĩra. kanitha nĩ wagĩra, Yes. bũrũri nĩ wagĩra. Thank you. Yeah. Tondũ maũndũ maya mothe magĩragithio nĩ mũtumia. Exactly. Wednesday twoka rĩ, tũrenda kwĩmenya. Yeah. Self awareness. Njeri ngwĩmenya atĩa ndĩ ta Njeri wa Karĩndĩ, Joy wa Macaria emenye, Nyokabi emenye, tũthiĩ ũguo twĩmenyete ithuothe, tondũ we nemenya kĩu gĩ gĩaku, gũtirĩ mũndũ Gũtirĩ ũgagũtunya. mũndũ ũgagũtunya. Nobody. Ona huũkani ona ũyũ angĩaga gũka wiki, ona hĩndĩ ĩyo waigua nĩ ahikania kana nĩ ombana kana kana o ũrĩa wothe ekaga, gĩtigakũ affect, tondũ mau nĩ maũndũ make. Njugaga atĩrĩrĩ, gĩkeno kĩa mũndũ, thayũ wake, ũrĩa atuĩte gũtua, nĩ ũru mũno gĩtuĩke maithori maku, ĩ tondũ we auma ikeno-inĩ ciake. Biũ. Na mewe tiripu Mombatha. Icio ndũrakoma. Na ndũrakoma. Kũrĩa nĩ ũrarĩa. Makenete. Ũguo gĩkeno kĩu kĩao rĩ gĩtuĩkire maithori maku. Tiguo gũbatiĩ gũkorwo. Wow. Thank you. Gũtibatiĩ gũkorwo ũguo ona hanini. Koguo mutumia no nginya emenye. Na andũ arĩa magĩkorwo hihi nĩ moya namba yakwa na makwenda gũka wabici yakwa, ngoragwo harĩa Kenyatta Road. K Road. Kenyatta Road tana kinya Juja. Wabici yakwa ĩ hau. Na nĩ tuonaga andũ. Koguo mũndũ wothe ũkwenda kũnyona no anyandĩkĩre message. Ndaga kuoya thimũ nyandĩkĩra message. Tondũ rĩu nĩwona nĩ manjiri kũhũra mahũrĩte biũ. Rĩu no ũkore message yangĩnegenio. Ũraheana namba na ndũroya na nĩwona rĩu. Na no arakũigua nĩ ũragia. Mahe namba yaku Njeri ũcoke ũinũke. Ngai. Niĩ ndigũthiĩ niĩ. Ũguo nĩ kwega. Ndĩrenda kũinũka. Ndaheana namba yaku ũcoke ũinũke na nĩaregeire. O rĩu ndakinya. Namba tuonane rĩrĩ. Namba yakwa nĩ 0725 22 30 80. 0725 22 30 80. Ĩyo nĩyo namba yakwa. 0725 22 30 80. 30 80. Na Gĩkũyũ. God willing, we will see you on Wednesday. And antwenda atumia memenye. Mutumia emenya wauga maũndũ maya mangĩ mokaga atĩa? Mokaga me sawa. Families, kanitha na nginya bũrũri. Gĩkeno. Ũcokaga kũrakara rĩngĩ. Hĩndĩ ndũngĩrakara. Ona ndũigua maũndũ magĩgũtura. Na ngĩthiĩ ngwĩre nĩ wagĩthio nĩ mũndũ wĩ haha gwĩtwo Steve Ndung'u, ekũrĩa Scotland. Na nĩ anjĩhe kariboti gaku nĩ ngũgũkinyĩria. Ũcio akĩrĩ Ngai. Ũyũ nĩ Ngai. Mũgĩkũyũ anaigua kariboti. Ate kariboti. Mũndũ anaigua kariboti. Thank you. Asante. Ekũrĩa Scotland. Coordinator wa Kenyans. Arĩa maikaraga kũrĩa Scotland. Thank you, Steve. Asante. Na kũrĩ arata akwa aingĩ mũno magũthikagĩrĩria. Ndĩmageithie tondũ ndingĩhota kũmageithia othe. Mamũkĩre ngeithi na Ngai amarathime. Tũkonana Wednesday. See you on Wednesday. Yeah. God bless you. Thank you so and much. Enjoy what you're doing. Okay. Twendete muno na tukenaga. No ngena tugigwita ri ni turamenya wi gathima. Madamu anjira kwendete muno etagwo Wambui wa Phone Essential. Akia Burundi. Atigua Njeri wa Muigai kaigua maundu make. Atumia ni manyendete muno ndimenyaga kiria manyendeire ni mabatara maji. Ni gathima kau. Ni gathima kau. Kwanja ũngĩkona mũtumia agĩkwĩra ũguo njiguire wakarĩria kwa you are beautiful. I got the mirror. Mũtumia kiume kiugo mũtumia. I know. You are wonderful woman. God bless you. I thank God for the grace. Asante. Thank you. Asante. Asante.